Kuma King'ero ginya Mitero, Kagumo ginya Kigumo, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ndukahanyuke kurora kalenda na muthenya ni uriku, ni muthenya wa keri, ni mohoro ma hwaini, ti muthenya wa kiririmbi. Ndoka guguthomera mohoro nginyitirira mwaro wa Kamau wa Kang'ethe, mutauri na ruthiomi rwa njira ya ciiko etagwo Liz Wangari, njitagwo Waweru wa Nyambura. Mihango ya guthikuria miri Kafuri ni kaunti ya Kericho ni kinyanirio, igiterefwo ni muthuthuria wa miri wa thirikari magiteithania na maabitha a uthuthuria wa njuragano kuma kwa DCI turia igoti riathanite. Miri no ikirikana ati yarutitwo mocarine ya thibitari wa Nyamira na ikurutwo niguo ithuthurio na gukinyira uma wa ni ya na yarutitwo ku. Wangui wa Mwangi niwe uratuhingurira mohoro ma Inoro hwaini na ripoti ino. Thutha wa igoti kuheana watho rucini rwa muthenya wa Jumaine, maabitha a DCI a uthuthuria wa njuragano marokete gutongoria mihango ya guthikuria Kafuri iria irerekana ithikitwo miri ya kinya o 14 kaunti-ini ya Kericho. Muthurimi wa miri wa thirikari Richard Njoroge agikinya tauria igoti riathanite niguo kurugamirira miri ino ikirutwo niguo ithuthurio. Since yesterday we've been waiting for the government pathologist who arrived this afternoon, and presently we believe the exhumation is going on. We want to appeal to all relevant authorities to come in. At this point in time, everyone is a suspect, including the police. That is why we are asking IPOA, Kenya National Commission on Human Rights, to also be on the lookout to follow through with what is happening. The DCI have been able to dig up the graves. They reached to the level where the bodies are, and now currently the government pathologist is on site to now do the actual retrieval of the bodies. Githagadago kia ripoti cia miri no gikoretwo kigagaitie maundu guku Kericho na muno ni gukorwo kuratuika yarehetwo kuma kaunti-ini ya Nyamira, atongoria na muingi makienda uma wa ndeto ino kwenjerwo. Watu wako na stress because hatujui kabisa. The reports we are getting no one is confirming it for us. Mara watu wanasema ni mass grave, mara inasemekana ni kutoka sijui wapi. So kama kanisa tungependa watu watoke direct na to own responsibility, the county government, the national government, watuambia watu wamezikwa hapa ni kina nani, ni nani aliwaleta. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi igithie na mbere kuhinyiriria ati Kafuri no yothe yururio, gugituika ati mari na ripoti riri tirita ria mbere meri ithikitwo hamwe. We hope that other than this exact site where they have dug up the grave, they'll at least inspect the entire site just to confirm that there aren't any other areas where bodies could have been buried. Borithi ni maikitie ngono abitha wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyamira hamwe na murugamiriri wa Kafuri ino riri uthuthuria urathie na mbere. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Muteti na mwonjoria Raphael Tuju ni agite na ihumu kare ihinda thutha wa igoti kumuhe biru ya kugiria anyitwo ya muigano wa ciringi 22,000. Ona kuri uguo Tuju ari thibitari-ini wa Karen thutha wa ugima wake wa mwiri kwihiriria na gutengerio thibitari-ini yo niguo gutangikirwo. Tuju egutanyitwo gukinyio igoti-ini ria Gibira muthenya wa keri thutha wake guikio ngono muthenya wa Jumatatu tariki 23 mweri-ini uyu. Ripoti ino ihariririo ni Njoki wa Kamande no igekirwo mugambo ni Gitonga wa Wambui. Thutha wa muteti na mwonjoria Raphael Tuju guikio ngono muthenya wa Jumatatu ndaigana gukinyio igoti-ini ria Gibira toria guratanyitwo, o ni thutha wa ugima wake wa mwiri gutharara. But this morning, lo and behold, they have decided to take him to hospital. I think we take it down now from there. Mawakili yake Kiheri hamwe na ateti ni megwikinyiti igoti-ini riri makiuga Tuju ndaraigua wega thutha wake kugurario agikio ngono. The right thing to do this morning than to drag a sick man to hospital, to court, the police officers took him to the current hospital. It is confirmed by the defense.
Muthi wa gatatu kiumia giki igoti riri ritanyitwo ugatuithania kana Raphael Tuju niagakorwo agitika thitango atari igoti-ini. The legal foundation of a charge is the presence of a suspect. In the absence of the suspect, there cannot be a charge whatsoever. And that is to say, Your Honor, even the proposal for deferment of a charge will not have any legal basis for that deferment. Oho igoti riri ni rihete Tuju thikũ 7 cia kũrigitwo mbere ya coketio igoti-ini. Ũũ nĩ thutha wa mawakiri ake matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka kumbũra ciũria cia kana igoti rĩu rĩna hinya wa gũthikĩrĩria cira ũyũ. To be more particular, as regards offences under the Penal Code, Section 6, subsection A of the Magistrates Courts Act 2015, so that this court has jurisdiction, whether or not an accused person is present. Riboti ya ndagĩtarĩ rĩu nĩ wetanyĩtwo kũheana mwerekera wa kana Tuju nĩagekinya igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ. Let the patient or the suspect, Honorable Tuju, whichever you please, be availed comprehensive, proper medical attention to avoid further injury and or deterioration of his health. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Gĩtagwo Gĩtonga, Wambui. Rĩrĩ mbura ithiĩte na mbere na gũitĩkana mĩaraho ĩkonekana icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mũciĩ-inĩ wa Nairobi na gũcũngĩrĩria hathara na ikuũ. Commission ya kũramata rũĩ rwa Nairobi nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũrutũrũra arĩa othe makĩte hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi, ĩkiuga mĩako ĩno nĩ ĩmwe ĩratũma mĩaraho ĩno ĩhĩrĩrie. Mwandĩki witũ James Gatimo ũkana tina gũkũ ndĩ ũtũharĩrĩrie riboti ĩno torĩa wa tinda ukimiona. Nĩgĩikaro gĩgũtabanĩtio nĩ mũingĩ na commission ya kũramata njũĩ Nairobi na kũrĩa harahũkĩte na kũgatha icoka ciayo na kuga ĩkũhũthĩra hinya wothe wa watho igana kwa igana na njĩra ya waragania na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwĩricia watho-inĩ ũyũ angĩkorwo gũtirĩ ũgwathĩka. Na hiyo demarcation team itakupatia notice ya siku 14, 14 days, so that you are allowed to move your structure. At the expiry of 14 days, if you will not have moved the structures, serikali itaingia kutoa your structure at your own cost. No mĩhang'o ĩno ya gũthũrima kũrĩa gũgatabanio ũmomori, arĩa mahutĩtio nĩ morĩtio gũgakorwo na maratathi makinyanĩru ma kuonania kũna indo icio nĩ ciao, oho magĩathĩrĩrwo wabici iria magatwara maratathi mao. Wale ukiwa na dokumenti zako, approval zote, kama uko na allocation letter, title, utakuja na copies. Wakati wana mark riparian reserve, utawapatia copies zako. Kama hutawapatia hapo, copies zako utapeleka kwa room 213 for validation at Athi House. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũingĩ nĩ ũtarĩirio na kinyi ũrĩa makinya magatacũkio na njĩra iria ikahũthĩka. The measurement of riparian is done from the highest watermark. Now the highest watermark is where the flood reaches when there is a good flood. So it's not from the center of the river. It's from where the flood reaches on either side of the river. Kwa sheria, riparian land ni public land. It is not your land. Kuhĩtũkĩra commission ĩno, Governor wa Nairobi Johnson Sakaja eranĩire kũnyitĩrĩra mĩhang'o ĩno yothe nginya mũthia nĩguo gũtigĩrĩra njũĩ ici nĩ ciikara ũrĩa kwagĩrĩire. He has promised that he'll give all the resources that are required, is giving all the support that is required so that this exercise can run smoothly. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo. Mũigana wa andũ arĩa makuĩte kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩ wongererekete nginya 88 rĩrĩ kaunti-inĩ ya Makueni, nĩ andũ 18 thutha wa andũ erĩ makĩria kũhũrwo nĩ rũheni. Maya mokĩte rĩrĩ bamĩrĩ itanyihĩire 150 kuma wodi-inĩ ya Mbitini o gũkũ Makueni ihinyĩrĩirio cithame thutha wa cikaro ciao kũhũrwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Ũrĩa Wangui wa Mwangi atarĩria mbura ĩno ĩcũngĩrĩirie mwaraho kaunti-inĩ ingĩ ta Tana River, Uasin Gishu na Gĩthumo.
Thutha wa igoti kuheana watho rucini rwa muthenya wa Jumaine, maabitha a DCI a uthuthuria wa njoragano marokete gutongoria mihango ya guthikoria kaburi iria irerikana ithikitwo miri ya kinya o 14 kaunti-ini ya Kericho. Muthurimi wa miri wa thirikari Richard Njoroge agikinya ta uria igoti riathanite niguo kurugamirira miri ino ikirutwa niguo ithuthurio. Since yesterday we've been waiting for the government pathologist who arrived this afternoon, and presently we believe the exhumation is going on. We want to appeal to all relevant authorities to come in. At this point in time, everyone is a suspect, including the police. That is why we are asking IPOA, Kenya National Commission on Human Rights. Turakuhoya urekeri ni tondu wa riboti yo ni tukumekanika wega na umiamukire uria kwagiriire makiria mohoro-ini maria mekurumirira. Tugithie na mbere, wagagu wa unyihu wa maguta ma ngari ni urikitie kurika matura-ini matiganite uria urehetwo ni murigo wa magoti, nduma, uheani-ini wa kandarathi kuri kambuni iria ciitikirikitio kurehe maguta bururi-ini na thiko-ini twerekeire bara bururi-ini wa Iran. Mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro aroiga ati ikinya ria mbere riria thirikari yagirire gutacukia kugitira a Kenya ni gucerehura murigo wa magoti, undu uria wagirire kuhanika mbere ya rianirira ria mathogora meru. Riboti ino uhaririirio ni yours truly. Ceceni-ini nyingi cia maguta ma ngari makiria mataoni-ini, angikorwo gutire na raini ndaihu cia ngari, gutire na ngari ona imwe, matereba makihundurwo na macokio ma ciugo igiri tu. Gutire maguta. Nimekuwa Karen, nikauliza petrol station mbili Total, haikuwa na mafuta. Mafuta yenye ilikuwa kwa peke yake ni diesel. Pia jana jioni nikakuja hapa Haligam, ile Total hapo, pia nikakuta pia ni diesel iko hakuwa mafuta. Hii mambo itaendelea hivyo mpaka lini? But I'm hoping the government will sort out tuweze kupata mafuta. Kwa sababu sidhani vile mafuta inaweza kuwa tu imekosekana just all of a sudden. Mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro uria ukoretwo akiruta thirikari mahitia matu-ini mayo ma economy na utonga wa bururi, anyitirire ati ona gutuika thirikari ni njerere hari ona makinya ingitacukia iteithie a Kenya netiririre bururi. Maundu ni maokorwo me mahiu muno, na handu ha maundu mahiu ni undu wa andu kumia ciongo na kumia ngoro, ni moke magwithie bei ya maguta na njira ya kugwithia magoti. Thogora wa maguta thoko-ini ya kimabũrũri ukoretwo uri thi gukira uria wari mwaka-ini wa 2020, na uguo ni kuga ati kwa ihinda ria miaka 3 na kuna thogora wa maguta wagirire gukorwo uri thi wa ciringi 150. Igoti riria riongereirwo ria VAT mwaka wa 2023 ria 8%, ihinda riu ni ikinyu ria kugoithia igoti. Nario fuel levy iria yongereirwo ya ciringi 7 mwaka wa 2024, kahinda riu ni gakinyu ga kweheria levy iyo. Na ngwenda ndemere atiriri andu ya methirikari, andu a Kenya matigwitikira turugano twa kwigwatia Iran mateheretie magoti macio mongereire. Hatari nganja thogora wa maguta maria bururi wirigirirwo kuhuthira kuma mweri-ini ukite ugukorwo ri iguru. Angikorwo magoti maya megukorwo mari oho, thogora wa lita imwe ukwambatira na njira iguthingithia itugi cia ukuria wa bururi. Kuringana na riboti cia ruhonge rwa uramati wa icukiro cia meri, gutire meri ona imwe ikuite maguta irigirirwo gicukiro-ini kia Mombatha ihinda-ini ria ciumia 2, undu uria ukurituhia rugano rwa maguta guku bururi-ini. Muthikiririe kana mwage guthikiriria, magoti Kenya no nginya magwe, tondu andu a Kenya matingietikira gukuithio murigo wa bei ya maguta, na riria magwaga thiini wa thi matiarekirwo ma enjoy maguta ma bei ya thi. Niho thirikari yongereire magoti.
ndinde oritie a Kenya matikaiywo mayo nĩ ciugo ng'emu iria ikoretwo cikĩhũthĩrwo thũgũrĩ-inĩ ya maguta, thogũri wa maguta thirikari gwa thirikari, tondũ kambuni iria cirĩ ithabu-inĩ rĩrĩ makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ cia andũ meuge thirikari-inĩ arĩa matangĩciria kerĩ gwakinya nĩ kuongerera thogora wa maguta, tondũ wendi wao ti kũgitĩra Mũkenya ĩndĩ nĩ gũthondeka baita. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Koti ya Wangui wa Mwangi na rĩu nĩ atũtarĩria ũrĩa mwaraho ũhutĩtie kaunti cia Tana River, Uasin Gishu na Gĩthumo. Nĩ mbica ya mũiyũro wa mbura nene kaunti-inĩ ya Makueni ĩgĩcũngĩrĩria hathara ya indo hamwe na ikuũ iria ihingĩte cia andũ 18 thutha wa kĩmwana kĩa mĩaka 5 kũhũrwo nĩ rũheni wodi-inĩ ya Masongaleni, na o ũguo mũndũ mũrũme ũngĩ arahũrwo nĩ rũheni eyũĩte mbura rungu rwa mũtĩ mwena wa Nzaui. Famĩlĩ itanyihĩire 150 wodi-inĩ ya Mbitini nao maraire heho-inĩ thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo nĩ mũiyũro. Mbura ĩno kũrĩ kũndũ kũngĩ icũngĩrĩirie matuĩka gũkũ Makueni ta Kilungu kũrĩa famĩlĩ 7 ihutĩtio, na kuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbooni mathomo magatharara thutha wa irathi 7 kumomoka. Tuko na familia nyingi ambao tunapoongea saa hii wako katika hatari kwa sababu nyumba zao siko katika hatari kwa sababu wa vile mchanga yetu inakaa. Kwa hivyo naomba watu wangu wote wa Kaiti kwa huu wakati ambao tuko na hii mvua nyingi inaendelea na kunyesha, kama unajua mahali unakaa nyumba yako iko katika hatari, please tunataka uone chifu yako leo kwa sababu hatutaki kupoteza mtu mwingine. Tumeanza kuweka mikakati na tayari tumeiweka ya kuhamisha watu kutoka hizi area ambazo ziko steep sana na zinazoweza kuathirika na maporomoko. Kaunti-inĩ ya Kisumu rũĩ rwa Nyando nĩ rũiyũrĩte na rũkauna na gũcũngĩrĩria mwaraho. Amwe ya arĩa mahutĩtio makĩria arĩ aikari a Maembeni, kũrĩa ona thukuru wa airĩtu wa Ahero ũhingĩtwo na arutwo makaheo rũtha mainũke amu gũtingĩikarĩka. Na wakati imejaa hivi hakuna kitu yenye unaweza fanya. Sasa ikijaa inapita na kila kitu, nyumba, manguo, kila kitu. Sasa inajaa kwa nyumba, hakuna venye hata unaweza survive na watoto. Maji amefiriku paka natoka over ya dike naingia kwa masamba, manyumba, mafactory ya michele magunia mingi amepoteza. Kaunti-inĩ ya Tana River nakuo aikari nĩ marahirwo matũra-inĩ ma Mbalambala thutha wa rũĩ rwa Tana kuna. Thirikari nĩ ĩroria andũ mathiĩ na mbere gũikara mehũgĩte nĩ gũkorwo kũringana na ũrathi wa rĩera mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kura. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũthekwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto nĩ aingĩrĩire ndereti ya mĩtangĩko ya ũrĩa warĩ minister wa tene Raphael Tuju, akiuga arata ake nĩo maramũcorithia nduma. President ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Siaya athiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũng'ethanĩro o rĩrĩ arehũrĩra ndebe kumana na tabarĩra kĩhĩri ciothii wa na mbere iria eranĩire gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza. Gathoni wa Njihia ena ũhoro makĩria. President William Ruto agithie na mbere na icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena wa Nyanza, kaunti-inĩ ya Siaya anyitĩtwo ũgeni nĩ Governor James Orengo ũrĩa makoretwo na mĩrũgamo ngũrani ya ũteti. Tumekukaribisha Siaya. President Ruto ndatigithĩirie mĩario yake ya kũnyararithia mũng'ethanĩro, rita rĩrĩ akiuga ona nĩo marĩ thutha wa mĩtangĩko ĩrĩa ĩgũmĩire minister wa tene Raphael Tuju. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. President akiuga utiganu wake na mũng'ethanĩro ũroneka kũgerera wĩra ũrĩa araruta icigo-inĩ iria kũringana nake ciatũire itigĩtwo na thutha ta gĩkĩ kĩa Nyanza. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, hii Migori
hii Nyanza haitabaguliwa tena. Juu, chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Nyanza na Migori haitabaguliwa tena. Tunatembea pamoja. Ateteire thirikari ya urumwe iria makoretwo makiremera na kiama kia ODM akiuga ni akugacirithia bururi. Tukubaliane, tutembee pamoja. Ndio tuondoe siasa ya chuki. Ndio tumalize siasa ya ukabila. Ndio tumalize siasa ya ubaguzi. Tuungane, tukae pamoja. Tumekubaliana, tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutengeneze broad base. Atwarire aikari a kaunti cia Migori na Siaya mawega Kiodorita maria ni hamwe na gutigirira iria ria Victoria riria riri mwena ucio niria guna aikari na njira nyandanduku. We must put enough resources to be able to unlock the full potential of Lake Victoria, to make it a source of food security, to make it a source of economic activity in this region. Hamwe na atongoria aria manyitanire na President Ruto ni Minister wa Kigina John Mbadi na wahinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi gatagati kagi. Girifotara Inoro TV Jitako Gathoni wajihia. Nake munini wa President Kithure Kindiki ni oritie muingi wetheme gutugugio ni atongoria aria aroiga matire na mubango kana kioneki o giothe gia gukuria bururi indi kiria marekirira no irumi na njino. Kindiki uria waritie ari county ya Trans Nzoia mihango-ini ya guthurima tabarira cia kuria erite mung'ethaniro wikare ukimenyaga itua ria mwisho riri na muingi kuria oritie muingi ugathura atongoria kuringana na wira uria mamarutire. Wangari Maria wa Muigana ena ripoti ino. Isera-ini riake kaunti-ini ya Trans Nzoia, munini wa President Professor Kithure Kindiki ni okiriire mwaho wa mung'ethaniro akiuga nduri na kiroto ukuire bururi na kiria urongoreirie no irumi na njino. Lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi. Tushindane ni nani anafanya kazi zaidi. Tusishindane na mambo ya ukabila. Tusishindane na mambo ya vita. Tusishindane na mambo ya matusi. Munini wa President erite mung'ethaniro uikare ukimenyaga itua ria mwiso riri na muingi na muingi ugathura atongoria kuringana na wira uria uruteirwo. Kazi yao ni nani aende, sijui nani ataenda, nani atarudi. Hiyo haiwezi kuwa agenda. Ule ataenda, ule atarudi, ni mambo ya wananchi kuamua. Hakiri uguo Kindiki ni akumithitie mutugo wa ayuthi kuhuthika tanyanake cia guthonjera ateti micemanio-ini na kungiona makihuthika gututhura ngui. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers. Kindiki augite ta thirikari ya Kenya Kwanza mari na mibango miega ya kuguna andu ethi na nikio makoretwo magithondeka mieke ya mawira kugerera tabarira ngurani cia ukuria arini hamwe na waki wa nyumba cia raithi. Site moja peke yake imeajiri vijana wa Kitale 500 pale maili 3, affordable housing 1000 units at a cost of 2.7 billion, na bado hii Kitale tuko na site zingine 2. Ni athiete na mbere na kugathiriria thirikari ya Kenya Kwanza akiuga muthingi wayo ni gutungatira muingi wothe wa bururi na kuhingia ciiraniro. Tunajengea mama mboga masoko ya kisasa ndio wawache kufanya biashara yao wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi, wakikuwa kwa matope. Tunajenga modern markets. Isera-ini riri munini wa President ni umagaritio ni atongoria kihiri athiini na nja wa gicigo giki. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Mbeu njithi kuma miena ngurani guku bururi-ini ni matwarithitie na mbere kampeini ya guthing'iriria arunao meyandikithie ta aikia a kura. Muthi wa keri kirumaniririo na njira nene ni mekinyitie wabici-ini cia kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kwiyandikithia, turia mwandiki witu wa mohoro Francis Madi aratariria. Ni hindi ya mirurungano ya thayo iria tafanitio ni gikundi kia mbeu njithi kuma gicua-ini rungu rwa mubango wa Niko Kandi.
Andũ aya ethĩ makĩoya mweke ũyũ gũthing'ĩrĩria runao meyandĩkithie ta aikia a kura, makiuga kahinda nĩ gakinyu ayuthi kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Tũcemanirie gũkũ ofici cia IEBC nĩguo tũkĩũrie mbeũ njĩthĩ na andũ othe moke moe kura nĩguo 2027 tũgĩe na ũtongoria mwega. Okorwo wĩ Murang'a, okorwo wĩ Nyeri, okorwo wĩ Kisumu, okorwo wĩ Mombasa, wĩre andũ arĩa mwĩ hakuhĩ nao moe kura nigetha ithenya rĩa kũhingia watho wa bũrũri wa kũruta thirikari njũru na gwĩkĩra thirikari njega gũke wega. Na naomba wazazi wetu, hata nyinyi muona sisi watoto tunajikaza, si hata nyinyi mjitokeze ama mjachokeshwa. Mathiĩte na mbere na kuga o nĩ ũkĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria ngathĩ-inĩ cia ũtongoria. Siasa mbaya ni maisha mbaya. Kwa twenda thirikari njega na tũtirĩ atĩ nĩ tũraimbo ĩrĩkũ ĩkuoya kura gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Aca tũtirenda ũguo. Na andũ matikaingĩra hau marerwo atĩ moya kura nĩ cikũra. Kura itikũra. Kau nĩ kaũndũ karathondekwo ga discourage mbeũ njĩthĩ matikoe kura. Umuhimu wa kadi si kuchukua kura na kuenda kulala. Ni uchukue kura, upige kura, alafu tulinde kura. Hivyo ndio tutawatoa hao viongozi ambao tumekuwa tukishinda kwa street tukilalamika about bad governance. Na kuo kaunti-inĩ ya Gĩthii wabici-inĩ cia IEBC mwena wa Nyaribari Chache na Kitutu Chache ya mũhuro kuumana raini nene cia mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ ao nĩ arutwo ma university makiuga marĩ thabarĩ-inĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kĩrĩa maambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2024. Tumekuja hapa kwa ofisi za county, tumekuja kuchukua kura so that 2027 tufanye venye tulielewana kama Gen Z. Make sure uko kadi. Mimi nimeona nichukue kadi kwa maana hii nchi tumeteseka sana. Mimi kama mwana Kenya na kijana mdogo nimeamua ya kwamba nichukue kura yangu ili niweze kuachiri mtu kwa ofisi ama nimtoe. Mimi niko kadi. Mimi naimiza vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi ili tukifika pale tunafanya uchaguzi tuchague viongozi ambao watatusaidia wenye wako na maono mzuri. Na encourage youths wote wajitokeze wakuje tukue change yenye tunataka kuona. Na kuo taũni-inĩ ya Roiro kaunti-inĩ ya Kiambu mbeũ njĩthĩ aya matinatigwo na thutha makĩũria kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC kũhĩka mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura erũ na oho makĩũria mbeũ njĩthĩ gũkahũranĩra iturwa cia ũtongoria. Ninge urge watu wa IEBC you try to make amendments ndio you have more offices and more personnel so that we do not stay in the line for long. Kitu tunaweza penda kuambia Gen Z ni eti usiogope kaka kuna age limit ama nini. Kama nataka kusimama kura, kama mimi nataka kusimama MP Moyale constituency, I'm very ready. So tujitokeze sisi wote tu tujenge nchi yetu sasa. And for the person who we are going to vote for next, he's somebody who we know that atafanya kila kitu nje tunataka afanye or even more. A leader does not need to be told what to do or how to change the country. He should already know the problems that are being faced and how to fix them. Handũ-inĩ ha Inooro TV ni njĩtagwo Francis Madi. Riboti ĩyo na kambĩini ya Niko Kadi ĩratwathĩrĩria ihũmũka-inĩ ritũ rĩa mbere ndũgathiĩ haraya tondũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.
ukathika Institute of Business Studies omuthi. Ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Kai, ni thank you. Nikuhe muthuri mwega na kodwa rufaru rwake. Nigetha riu turamatega indo iria ciothe ugutuhe. Tarora yo riu ni mugunda wa Edeni. O ti mugunda wa Edeni. O ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi, riu ni mwakinya kuria kuo. Oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana. Mai na thitima ni muona ciekuo. Nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea. Nayo barabara ya mino irako ikugerwo hakuhe na mugunda. Na broti ici cina ready title deed. Thogora ni kuma 499. Wakorwo na kiuria ukatugucokerie ukionaga. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Na mwana waku nioka na ni arenda attention yaku Mr. Buru aba o address mwana uriku mwana ucio na niyo tureta active listening. Batameruka. Si unake ni wakiriu. Muratwarana kuna. Ko ni ukorwo we no gima wa mwiri no muhaka urore kirio riaga no muhaka wekithagie mwiri waku exercise. Twacokereria na ikereka ria keri ria mohoro ma Inoro hwaini. University wa Laikipia ni urikitie kuhingwo kwa ihinda ritoikaine kumana na ndugamano gatagati ka arutwo na maabitha a ugitiri mwena wa Nyahururu. Thina uyu wacungiriirio ni murutwo umwe gukua mathiete gwikenia irima-ini cia Subukia kuri muthenya wa Jumaa ya kiumia githiru na gucungiriria mirurungano iria itigite arutwo amwe makihonia nguraro no mwe cia rithathi. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ena ndeto ici na njira ndikiru. University wa Laikipia ni urikitie kuhingwo kwa ihinda ritoikaine guku kihiri kia arutwo magitigwo makihonia nguraro njuru cia rithathi. Nao ni thutha wa arutwo gutabania mururungano barabara-ini ya kuma Nyahururu guthie Naikuru muthenya wa Jumatatu hwaini. Mururungano-ini uyu arutwo maratetagia urugamiriri moru wa university ino kurumiriria gikuo kia murutwo umwe uria wakuire maricera-ini haruruka-ini cia Subukia kuri muthenya wa Jumaa kiumia kihituku. Ilikuwa group ya wanafunzi na wakaenda. Unfortunately mmoja wao akateleza kwa mawe na akawa na injury kubwa kwa kichwa. Aya, kwa hiyo hali hao wanafunzi wenzake wakapigia shule, medical department na wamtumie ambulance imkujie. Hivyo venye alienda walipiga simu haikurespond hivyo. Hapo hivyo ndo on Saturday walitoka vizuri demonstration saa 4 wakafanya hadi jioni. The demonstrations were peaceful na hapo napo hakuridhika manake department ya shule nayo it didn't respond well. So on Saturday ndo wakasema tena jioni on Monday they'll go back to the streets. So on Monday ndo sasa wakatoka vizuri. Sasa jana wakaanza maandamano. Traffic ilikuwa imefungwa so hakukuwa na magari zilikuwa zinapita. Hiyo maandamano. So wakaenda hivyo hadi Karua. It was very peaceful by the way. Hakukuwa na any routing.
no violence at all. Arutwo arĩa twaranĩirie nao matekwenda kũgwetwo mataririe kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere yunivasĩtĩ-inĩ ĩno. Oho no mataririe thĩna ũrĩa arutwo aingĩ maratũngirwo naguo na macũngĩrĩro amwe maratigwo makĩhonia nguraro njũru cia rithathi. Nilishuhudia mwanafunzi mmoja aliyepigwa live bullet kwa karibu na Prestige Hostel. Kijana fulani walikuwa wamekaa vijana watatu, mmoja akapata na risasi kwa kifua ikatokea upande wa mgongo. Students wakidhani ati ni risasi zile za raba zenye wamezoea, kumbe zilikuwa live bullets. So waka shoot a lot. Actually there's a lot of shooting, and ndio wanafunzi wakaanza kuona haya kuna watu wameumia, kuangalia ni live bullets. Wengine wana majeraha, ya wengine ni mikono, wengine ni miguu, wengine kwa kifua. Nilishuhudia mmoja, na kwa sababu hapo ilikuwa ni mguu ni ponye, so ikabidi mtu amekimbia njia zake. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno kũhĩtũkĩra wabici ya ũkinyanĩria yugĩte yunivasĩtĩ ĩno nĩrĩkĩtie kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa arutwo kwaga kũiguithanĩria na atongoria a yunivasĩtĩ ĩno. Igeria rĩa kwaranĩria na rũhonge rwa ũgitĩri rĩtirĩ rĩragĩa na maciaro nĩguo tũkĩgeria kwenjera kĩrĩa kĩrathire na mbere nĩguo arutwo aya matigwo makĩhonia nguraro cia rithathi iria irerĩkana iraikirio nĩ maabithaa a borithi. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Munini wa mutongoria wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa nowe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president na kĩama kĩu Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩeranĩire atĩ kĩama kĩu nĩgĩgatabania ithurano cia wamũrani na njĩra ĩna waragania. Matiang'i augĩte atĩ matingĩenda gũcokera mahĩtia marĩa mekirwo nĩ wabici nene ya Jubilee mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Atongoria ngathĩ citiganĩte makũgomanĩte mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua kũhingũra wabici njerũ ya kĩama kĩu, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akinyĩrĩirie atĩ ithurano cia wamũrania cia kĩama kĩu nĩcigekwo na njĩra ya waragania nĩguo ahũranĩri iturwa othe maiganĩre. Ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika chama cha Jubilee tutakuwa na free and fair nominations. Nimewaeleza nyinyi wote tutakuwa na free and fair nomination. Na niseme wazi na ukweli, najua hapo mbeleni kulikuwa na kashida kidogo hapa na pale, tumeanza mapema. Oho augĩte kĩama kĩa Jubilee no gĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ a mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na mbara gatagatĩ kao, kuona muoroto wao nĩ ũmwe wa kũrehe mwathanĩre mwega. Katika hali hiyo niseme wananchi, haya mambo tunazungumzia ya uchaguzi, tunataka kubadilisha nchi yetu. Huu ni wakati wa kutafakari, tusiyachukulia haya maneno kama ni maneno rahisi namna hii. Huwezi kuwa eti ukiingia kwa serikali ukichukua hatamu ya kuongoza nchi yako, kazi yetu kwanza ni kufuruga kila kitu. Mũrunawe Jeremiah Kioni ũrĩa wanĩrĩire atĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa mbunge kĩa Ndaragwa augĩte nĩ agũkorwo agĩtongoria mĩhang'o ya gũkũria kĩama kĩu makĩria matũũra-inĩ, na oho akanĩrĩra atĩ nĩ marĩkĩtie kũiguithania na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrutithania wĩra ona thengia yao gũkorwo maumĩte gĩtarũ kĩmwe gĩa gatagatĩ. Sisi tulikuwa kwa hii vita ya maandamano na Raila, but I want to tell you what Gachagua Ligiji has achieved in the last 1 or so years. Raila was unable to achieve it for all the time he led us in maandamano. Arĩa manyoteire iturwa ngũrani gũkũ Nyandarua na kĩama kĩa Jubilee magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nyandarua Francis Kimemia maugĩte marĩ na mwĩhoko Matiang'i nĩwe ũkamũrwo arĩ ta mũrirũkia wa bendera wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, kuona nĩ mũteti wĩkĩo wĩra-inĩ. Presidential candidate wetu oye, wangapi wanaamini huyu ndiye rais wa sita? Makofi nione. Na huyu ni kazi, huyu ni kufanya kazi. Tulifanya kazi na cabinet ya Uhuru Kenyatta na ni mfanyikazi mchapakazi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Gukirite ihoru itũra-inĩ rĩa Mbiri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kuonekana rũĩ-inĩ rwa Nyamindi, maabithaa a borithi makĩambĩka ũthuthuria wa kũmenya kana arakuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ na njĩra ya kũgwa kana nĩ kũragwo aroragirwo na mwĩrĩ wake ũrateo gũkũ. Boni Wathuku ena ũhoro makĩria. Gukirite ihoru mwena wa Mbiri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũkororerete rũĩ-inĩ rwa Nyamindi. Na kũringana na ikari mwĩrĩ waiye gũkorothereretio kuma kũraihu, no ikari marauga atĩ marĩ ona nganja na matiramenya kana mũndũrũme ũyũ nĩ kũragwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgaikio rũĩ-inĩ rũrũ. Ũyũ kuoneka gwake nĩ kuonania araumĩte kũndũ kũraihu, no rĩu gũka akinya tondũ nĩ barũ bekĩthiũrũrĩ aroka ararũgamĩrua bau, no mũndũ nake ũramuonire tondũ mũgũnda wake na wĩtĩkĩte ũthiĩte mwena ũcio wa Nyamindi, amona ndararĩ angĩkuĩrĩria tũra rũĩ-inĩ rwĩcũrũ, na nĩ ũkĩara bũrũri rĩboti kũrĩ andũ, na nĩndacoka ndiramenya ũndũ ũcio, ndamenyithia thirikari nĩkĩ megũka mũthenya. Aikari makiuga atĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ na nguraro, ũndũ ũrĩa ũraingĩhia ciũria nyingĩ ona makĩria. Twĩ season ya mbura na nĩ hĩndĩ mbura nene ĩrambia, nĩyo twĩtaga long rains, ĩrĩa yambagia mweri wa gatatũ ĩkarĩka mweri wa gatano, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩrambia nĩ kuuga atĩ mbura ĩno yathiĩ na mbere na kuura ũguo, nĩ tũreĩrĩra no ũkorwo na mogwati marĩa mekuo, tondũ rĩu ataramu nĩ maratwĩra mbura ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ nyingĩ, ĩgũkorwo ĩrĩ normal to above normal, na koguo ĩngĩgĩthiĩ na mbere na kuura ũguo, mogwati marĩa mokanaga na mbura na maaĩ no mathiĩ na mbere na kuongerereka. Ũguo tũngĩenda kwĩra aikari a Kirinyaga rekei twĩhũge na twĩtheme gũkorwo hĩndĩ ya maaĩ-inĩ. No na kũrĩ ũguo maabithaa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie andũ magĩe na wĩmenyereri rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kuura. Ũmũthĩ mũndũ ũrĩa gũtuagĩra nĩ wonire mũndũ ũyũ rũĩ, ona mũndũ ũyũ rũĩ abũrĩra Mburokorinda thimũ, amũhũrĩra thimũ Mburokorinda oka amwona, arĩkia kũmwona wabũrĩrwo borithi riboti. Rũĩ rũrũ rũtwaraga andũ hĩndĩ ya mbura mũno, tondũ narĩo nĩrĩo rũiyũraga, na kaingĩ mũno rũkuaga andũ makĩthamba. Ta rĩu mathaa ma mũthenya andũ aingĩ methambagĩra rũĩ mũno mũno makĩria arũme, rĩu makĩthambĩra rũĩ ndegũkorwo akĩona rũgĩũka, rwatua gũka rĩmwe na rũgoka rũkuĩte. Maabithaa borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mbiri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thutha wa riboti ĩyo ya rũĩ rwa Nyamindi, tũkwamba gũikĩria no ndũgathiĩ haraya tondũ tũgũcokereria na mohoro ma mathako. Kibra shines in black and gold. Get ready for the Nubian Cultural Festival, Kibra Fest, happening at Kibera Primary School. Enjoy a full day of culture, music, food and community. And it's free entry, with electrifying performances by Risandro Mayo, Aliyah and Brady. Then, as the evening sets in, the legendary Les Wanyika take the stage for a grand musical finale. Tickets for the evening show available now on View Tickets or dial *487*30#. Celebrate culture, community, great music. Kibra Fest, April 4th. Don't miss it. Moriaga, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩ oĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mukaribu ureta sikiza ukuhinya *811 *496 hash. Ngai yako uthiria muturire na sikiza na Inoro ni muci wa aini othe. Kuri andu makoragwo handu ha guthikiriria makoragwo metereire kwaria. Nurenda kwira mundu kaundu no arahia akirigagwo riri kiari nigetha eke atia aitirire leka ona mutumia ucio kana muthuri mukwaragia nake na mwana waku nio kana ni arenda attention yaku Mr. Buru aba o address mwana uriku mwana ucio na nio tureta active listening. Tutirihe na mathako waki wa kiharo gya kiriu uria urari utafanio mwena wa Gakoigo Maragwa Murang'a riu irigirirwo guthamirio nginya mwena wa Samar hakuhi na tauni ya Maragwa. Ũũ nĩ thutha wa aikari kenda arĩa mĩgũnda yao yarĩ ihutio kũu Gakoigo kurega guthamio na thirikari ya kaunti ya Murang'a kuga ndĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũmarĩha garama ya guthamio toria Joseph Wachira aratarĩria. Thengia wa kiharo gya Gakoigo Maragwa kuhitukio ni anyiti itemi mwaka wa kiharo gya kiriu wa muigana wa ciringi milioni 800 na kuria nginya mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi ekinyitie riu aikari mwena uyu maroneka ni megutunyukithio nyama ikanua. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo mũcoro wa kĩoti wa gĩthiũrũrĩ ta ũrĩa kũrabatarĩkana nĩguo gũkorwo nginyagia na gwa gũteng'erera na ũguo gũkabatarĩkana kũhutio nginya mĩgũnda ĩmwe ya aikari kũrĩa amwe ao maregete na ona korwo nĩ maretĩkĩrire thirikari ya kaunti ĩraugĩte ndĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũmarĩha ngarama. This other option was to shift the stadium slightly, but out of the number that was affected, almost all of them, 9, said that they are not willing. Not in a mĩgũnda. Koguo land to land exchange kana compensation nĩ gĩathiĩ wega mũno na koguo na arĩa maragĩ compensatwo thĩinĩ wa mwena ũrĩa wa Gakoigo makorwo rĩngĩ matirĩ comfortable na land to land compensation. Ndĩraregire tondũ kũringana na mũgũnda ũcio wakwa nĩ kũgũra ndagũrire na maũndũ marĩa njĩkĩire mũgũnda ũcio wena maũndũ maingĩ mũno na kũrĩa ingĩtuĩka nĩ ngũthiĩ no njoke thutha handũ hanene mũno. Riu mũcemanio ũngĩ wa anyiti itemi nĩ ũtabanĩtio mwena wa Sama na aingĩ a anyiti itemi magetĩkĩra gĩũke gũkũ. Nĩ twarĩkia kũiguithanĩria atĩ tũgũka gũthondeka kĩharo haha opposite Maragwa police station nĩ itũra rĩa Sama no rĩtagwo Rongenda Sama. Tractor nĩ tũhetwo nĩ araigĩte gũkũ ta makĩria ma ciumia 3 atarĩ aramenya nĩ ground irĩkũ egũkorwo agĩaka kĩharo tondũ Gakoigo nĩ gwakĩgĩire carriage. Rĩu nĩ gwĩciria nĩ tũkwandĩka wĩra ũcio ona ihenya.
ria kwahoteka. Wona waki wa kĩharo gĩkĩ warĩkĩrĩra njethĩ kuma Murang'a matanyĩte kwĩmĩrĩra iheo cia mathako matiganĩte. Ribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph. Hau niho tũkũhĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndikĩru ũkũamũkĩra wona ciehanda thaa 3 ũkĩreherwo nĩ Kamau wa Kang'ethe. Taũri na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko oima Liz Wangari no egũcoka na ciehanda thaa 3 ũcio tũtiramũcenjia. Ona Karo wa nyina wa Besi ũrĩa tũrũgamĩrĩire ũmemerekia-inĩ ũyũ ndegũcenjia no egũcoka. Niĩ no niĩ ndĩrainũka. Yana hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.